Haya basi, okay. Tigire guku tuone ni acio me mwena uyu. Tena bara. Aya marahurira mambe mahorere uguo. Ndukwaria na inyuoro riu. Mambe twarie horo indo ci haha na ihenya muno makiria muriega. Ndamugeithio ringi muriega. Yes, karibuni sana. Welcome and karibuni sana sana sana. Yes. Reke moke. Getha twambe tumageithie na tukimera niki twagira guku. So karibuni sana inyui muroka. Twarie o ndagiko igiri tu. Njoke ndimwitire mundu wi haha wihithite haha. Twambe twarie na muthuri wi haha. Nguci no ndimwitire my dad. Yes. Yes. My dad. Ni riu ndiki. Thank you. Ri tole huthagira gikuyu no ndigukire gweta kajuga ndike mwana. We mwanake wakwa. Na ngiri baba. So riu ni my dad. In fact you are my dad katuge uguo. Na twi haha handu hetagwo Ruiru. Ndimera rimwe ndimatwaraga outing. Riu ino ni ta outing tokire. Gucerana guku Ruiru. Na ndagikora muthuri wi haha ta my dad. So karibuni sana. Wakamwiria mugeithitie guku ni Ruiru handu hetagwo Mugutha. Kuhetuka ukatho nona ha Kimbo. Ukuhetuka ukathorekie haha uguo Kimbo gutire mundu wi barabara ino ya Kiganjo. Hena ndemu hau, hena mukawa witagwo Tena kiuki uguo ukawingirete uguo. Handu na haha uguo na thiini handu hahoreru. Niho ndakora muthuri uyu gwitwo Mr. Muriuki. Mr. Muriuki gwera atia? Nie ndina bara. Ndi muthuri mwega na muthuri mwega. Ndio gikuyu gya kuria mura kana Kirinyaga ititwaranaga. Acha itena. Ndio igwa ria cokia kone gwitu gibga ati ni kwega. Eni. Noiga ndina bara. Ndina bara. Eni. So thank you so much. Gwakirwo atia? Ni kwega? Na maundu mothe ni mahorerete. Neguo. Riu uria kiuria kirenda kunjuria. Ndoka gucerera guku gwaku wi. Na ndamba ndatisho muno tondu na ginya kwina marigo. Kwina mbembe. Kwina miti. Kwina tikai afageta watu. Mianga. Miti ya ngira etagwa Bougainvillea. Kwina Bougainvillea. Ino ni mithaitika ni mikima kandi mikima. Gitu Kenya tumeta mebariti. No mebariti. Tumeta mikima. Basi ni ndona kwina marigo. Kwina marigo. Kwina mbembe. Kwina marigo. No kule koja Kenya ni gukona marigo maige. Muno. Na marigo tamagira ukore Kirinyaga. Na nigo matumire. Na nikio handite marigo maige guku. Tonyete Kirinyaga kule iguru. Kura kwa masaka. Na kama muiria tumerite marigo matureke mamone tucoke tumare. Mwe. Mutiona marigo guku. Ndi muonie marigo. No mwezi ya rumo. Ona heli ciaru. Leli swele. Heli ciaru. Na niga naona dingi kwina mbembe ni tiri very fertile. Ni kundu guthaka muno red soil. Kundu kwega muno. Andika tungiathi tukiaragia tiguo. Atena ba. Tungiathi tukiaragia. Nyuma mbere. Tuthie te uguo. Eni. Hera mucerie mwirorera bururi. Kamwira ndimwirite twagira kiguku. Aya. Yes. Umuceria mugunda. Na mwirega gucera mugunda andu aitu. Ndimonie ginya mboco. Ginya mboco. Na ni nguru by the way. Marigo nimo maya. Riu ni retagwo atia? Riri ni ria metagwo tissue kacha. Tissue kacha. One year mundu akoragwo agika uria akoragwo akiria irigo. Na no rio riri nimo mamwe. Nimo maya. No macio. Na ringi ritaga sweet banana. Sweet banana. Sweet banana. Karia getagwo na Gikuyu Wange. Riu nie ngucini Kirinyaga. Gini Kirinyaga. Gwitu ri. No ri muno tondu akoragwo getaga cukari. One. Niguo cukari. Riu nie ni njui ni kuri muraru. Ni kuri muraru. Muraru tuthia muraru ndaika ino. Kuri Kiunga. No na riri na Kiganda. Na Gathumo. One Gathumo. Gathumo kwa njari. Kale uko mugoda. Kidege wonyitete. Uzire mwanga. One mwanga. Aya na gukura mwanga guku. Eni. Very good. This is red soil. Na mbura ni nyingi. Eni. Very good. Eni. Guku ari kahua mbere. Mwira tukite rigu tugane gwatinagio migunda ri. Buroti aria aciari aitu aria makire mbere itu. Makigairwo tio magitinagire buroti. Naguo. Eni. Very good. Riu ri tukwenda kwamba kumonio guo na tukwaririo ha mugunda-ini.
tukwarĩrio haha mũgũnda-inĩ gecete nyamũ ĩno yakwa wega kwarĩrio haha mũgũnda-inĩ na mũgũnda nĩ mũgũnda mũthaka mũno toguo we mwĩroreri ũrawona na nĩ handũ tũkwendaga gũkwĩrĩra tondũ nĩ ũtũire ũcarĩtie handũ ũngĩigithia na maita maingĩ ũgakĩaga tũtikĩrĩ haha nĩgetha tũkwĩrĩre na mũthuri ũyũ ndĩreta my dad rĩu rĩ tatwĩre handũ haha kwĩna nginya meroni ĩno mũmera ũyũ ũngĩhũa meroni ĩno nĩ meroni pole niĩ ndiĩ ndamenya ĩkorwo ĩhana atĩa njũĩ ĩrĩa ya kũrĩa ndiũĩ mũmera wayo ndũtakĩrĩ mũrĩmi ũyũ nĩngwambĩrĩria kũrĩma ona niĩ rĩu rĩu rĩ twacera gũkũ mwĩroreri na nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩkwĩrĩra gũkũ ũrĩa kũhana na haha nĩ handũ hega mũno na hathaka handũ we ũngĩigithia handũ we hahũrĩru na hatirĩ na goro tũraria ũhoro wa kilomita 2.5 kuma super highway 2.5 kilometers kuma super highway na nĩgetha wĩtĩkie biũ atĩ handũ haha nĩ hega rĩ hena cukuru wĩ haha tathomera rĩtwa rĩrĩa Brexton School ĩyo nĩ private school nĩ handũ we wendaga gwaka ĩka mũciĩ wega kega kahoreru gũkũ ihũire tũmationate no kaĩ ũyũ nĩ kũrĩma arĩmĩte mũthuri ũyũ no nĩ akĩte na haha ũguo so no uge nĩ ũgwaka no uge handũ ha gwaka rĩ nĩ kũrĩma ũkũrĩma tondũ nĩ wakĩona marigũ na ndĩrĩkĩndĩ ona gakatage gakũrũ twende tũgũkĩendia irigũ rĩrĩ haha irigũ rĩrĩ tũtirabatara kũrĩendia rĩho mwĩroreri na no wega to understand irigũ rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ ikũrũ rĩ nyina worĩa rĩ ndangĩaga kana kanini ke hau ũguo no keke ũrĩa nĩ tũngĩgĩka ũrĩa hau ake atĩ rĩu rĩ handũ haha hatirĩ na goro mũno mwĩroreri ũyũ nĩwe mwene mũgũnda ũyũ sawa nĩwe mwene mũgũnda ũrĩkũ kana njuge aya nĩo ene mũgũnda ũyũ aya nĩo ene mũgũnda ũyũ so ngwĩciria nĩ kahinda kega tũkĩmenye atĩrĩrĩ handũ haha nĩ tuge nĩ 2.5 kilometers gwĩtagwo atĩa gũkũ nĩ Rũirũ Mũgũtha 2.5 kilometers kuma super highway tũtiraiga 2.5 kuma Gacĩra no wega tũtofautishe tũraiga 2.5 kilometers kuma super highway ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ barabara ĩno ya Thika Road ũkũingĩra kilomita 2.5 nĩ handũ prime nĩ handũ ũngĩaka cukuru toyũ wakĩte haha nĩguo kuone cukuru ĩno twarĩkia nĩ handũ prime nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara nĩ kũndũ kũraikara andũ no wake nyũmba cia gũkomborithia na ndĩrenda imagine 2.5 kilometers ũguo nĩ kuga atĩa na mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro mũgũnda ũyũ ũroima 4.3 million cia ici nĩ cia size ĩrĩkũ 50 by 100 ĩyo nĩyo twĩtaga eithi nĩ 4.3 mũgũnda mwega mũgũnda mũhoreru waigua kwenda gũka kũhanda mbembe na marigũ ta ici na ikwa na cassava na melon nĩ kũrakũra nginya melon kĩrĩa gĩo na ndona nginya terere anga nĩ ngũkũ terere ũkũrĩ mũingĩ ũguo ngaingĩra kuo ndingĩaga nyeni cia nyina worĩa nyina wa kĩige ona mboco ici mboco ũguo rĩ gũkũ no wĩke maũndũ maingĩ na wenda gwaka mũciĩ waku cukuru ũgũtwara ciana haha Brexton School the private school kana tũramekĩra advertisement we tĩ ũru tondũ rĩrĩ no ngũmeuga magĩikare thukuru ĩno ĩ mita cigana in fact is 2 meters no is around 10 meters kuma harĩa tũrĩ Brexton School ũguo nĩ kũndũ gũtagĩtwo gũkũ nĩ thukuru ĩyo thaa ici ndũkae gũthiĩ mũgũnda ũyũ ũma 4.3 nĩ haha Rũirũ Mũgũtha kilomita 2.5 kuma super highway haha mũndũ ũĩ investment nĩ kĩ baba no ngakĩona tarĩ issue nene mũndũ ũĩ investment nĩ kĩ na tena woima super highway rĩ ũraingĩra barabara ya rami ya Kĩganjo haha Nibs rĩ mũndũ ũĩ Nibs college rĩ ũingagĩrĩra hau wona waingĩra hau ũgũka na barabara ya rami ĩno ya Kĩganjo wakinya haha kĩenda kũingĩra nĩ mita 800 imagine 800 meters kũingĩra haha tũrĩ nĩ mũgũnda mũthaka mũndũ ũĩ investment rĩu nĩ ihinda rĩaku gwĩciria ũhoro wa buroti ici nĩ buroti cigana
Twina Baruthi inya. Baruthi inya peke yake. Just 4 remaining. Oguo ngihura thimu thaa ici na ndugatiria by the way ukimaka ni ukuhurira thimu. Ndugatiria thi ukimaka ni no ni urahurira thimu. Na twina police station. Na police post. They just about 500 meters. 500 meters kuma haha. Kuma haha. Na riu 2.5 kilometers kuma super highway. Ucoke wingire barabara ino ya Kiganjo ni ya rami. Kuma barabara ino ya Kiganjo hau rami-ini riu kuingira haha turi ni mita 800. Ni kindu prime, kindu genuine. Aya ni wenetie ati ni kambuni. Aya nio mena title ici haha original monie. Icio title original haha. Ngwĩciria nĩ ũgũciona wega nĩcio ici na tũraria ũhoro wa Baruthi inya nĩ maciona Baruthi inya peke yake. Title ici nĩ genuine. Monie nginya rĩrĩ tũgetaga kĩgaka ni 50 by 100. Ino nĩ mutation ni wenda ngũtũmire mutation nĩ ngũgũtũmĩra oro rĩu. Ũguo ũgũka inbox yakwa thĩinĩ wa namba ĩno ndĩrenda gũkũhe ta nyita thimũ ĩno. Jidi wangu wega tukutane B Center after this. Studio yako ina hau B Center. Ngerigera. Etiga njaro Mugondo uyu ri ndimacokere details ciaguo ringi. Kuma haha turi nginya super highway ni 2.5 kilometers. Twiruiro mugutha 2.5 kilometers kuma super highway. Uingira bara ya Kiganjo, kuma bara-ini ya Kiganjo na ni yarami guka haha turi ni mita 800. Ni red soil. Niki urona marigo guku na mbembe ihano na ndirakua irigo turikanirie uguo irigo ri ndingiritiga haha tondu tutingendia kia giki irigo ri haha. Aya macoke ngugu mone atiriri wakinya Kiganjo road ri ukiambata ri hena handware ta Celine handware from there niho turaingirira na ni roneka wega thiini wa ngugu map nimandikire haha 50 by 100 tugene 4.3 million 4.3 million kindu githaka. Nugigwo kindu githaka ri tari cukuru wa Brexton cukuru wi haha uyu ndirona na maitho haha ri woka ciana ciaku iguthomera Federal ya cukuru cukuru Federal ya cukuru na nona he jirani haha ukirigire katomonie by the way wa maitho ti wa ruthiomi ino Brexton school ni mwamiona haria Brexton school ni ino nona he mundu haha opposite wirigeire guku ni kundu ungiuka wikare guku ni kundu ungiuka na wake kamuciĩ gaku guko ni kundu ngioka wigirire cukuru teria guko ni kundu ngioka wigirire flat kwina kombori maishara ndani niguo njigua gukirwo 50 by 100 4.3 million niguo 4.3 million na tuiga wega atiriri tuiga wega mugundo uyu ri ni red soil no uhote kuhanda kiria giothe ukwenda na nikio mekurite nikio mekema by the way guku kwina marigo tuiga kwina cassava kwina no ni mumera ha mero ni wi haha uguo marigo ta maya ni tiri munoru nikio rona kuhana green so ndukigwe wina wasi na ngwiciria riu ndetwakirio riu ni ukwaria nani ni kindu thuthuritie ni kindu genuine tokuonia title cie tayari wenda mutation gatagate ka Baruthi icio nya to ni nya peke yake just 4 plots only 4 plots remaining. Ina ni muthuri wagurite na gitinangia riu ni ciake ni kwendia araciendia so si hapo ni sawa sawa kabisa. Ni omere migura ndithiraga ni goro egiaga migura ndithiraga ni goro egiaga so ni hakwa ngienda we uragura ndukahaige aka rima iko uria wothe ukwenda tune handu hega we so ndero kuhe namba ya koro riu niyo 0798 008 008 uhurire tha icia korwo ni ukwenda na giki ni kindu kiega kuri aria mo investment 2.5 kilometers kuma super highway that is not a joke. Ngora migunda so ni ndamea niki giki ona ngorie tiga itari na mbeca ni ningioya kiu tondu ma handu haha Tena thia no kugura andu migura tukiriona ngai ni mwehokeku so ndogene 50 by 100 teri ni red soil na roima 4.3 million na ni 50 by 100 size ya mugunda uyu so we ukwenda ukuhura thimo yakwa oro riu niyo 0798 008 008 0798 008 008 uhoro ucio korwo uri mwega migunda ino ni ya andu aya me haha mari ari na tondu baba itu ima na ihenya ndienda nguingate baba haha tutigwo na skiria riu wereke nguriri tutigire ici ni gututigira no twamondi ari ni tukurehera umucie tukurehera umucie reke tutigwo na dada uyu gathecereria haha riu wereke tukuingate tuthi nginya police post okay sawa good so kuhana atia kwega muno riu tari weri no menya andu no morie no menya mangiuria ni ndiwe
No makorwo na ciũria nyingĩ. Atĩrĩrĩ, rũrĩa kĩo ndaingata mũthaya ambia thiĩ. Akĩambia thiĩ. Na nĩ wega andũ mamenye kĩrĩa his cousin, his husband, his cousin. Very good. My cousin. Yani nĩ ngũrigagwo. Niĩ nĩ ngũrigĩtwo. Kanyo mũtikũrigĩtwo. Reke twarie ma. Ũkũrigĩtwo nĩkĩ? Kana nĩ ũrĩ mũndũ Jude wa Ngui arakĩ. Nĩ aroria. Nĩ kwenda Jude orie. Nĩ kwenda. Ndũkwenda Jude orie. Kwenda Jude orie. Ona Wangũi ndĩkwenda orie. Ona Wairimũ ndĩkwenda orie. Kwendaga Kamau na Njoroge morie. Kamau na Njoroge. No me kĩũria kĩu nĩ ngũkũũrĩria haha na ndũkwĩrisha. Na no nginya ũgĩcokie. Ndĩkĩũrie kana ndige. Andũ angĩ njũrie kana ndige. Njirai. Mwanjĩra njũrie manie no ngũria. Na tũnĩga nĩ cousin ũcio moima nake haha rĩ. Tondũ nĩwe ene cia ici nyarĩ. Wambere mũgũre mũgũnda. Atũmũhe namba ya thimũ na nĩ handũ hega mũno. Mwauga njũrie. Jane Geta ũria. Nighthood Gaming ũria. Jude wa Ngui ũria. No ũngĩ ũraiga njũrie. Ruta macicio. Ruta macicio. Ona gaka rĩ. Kambatie hanini. Kambatie hanini. Rĩu rĩ. Rĩu nĩ kĩũria ndĩrenda kũũria. Nĩ ũrĩ na ti mũgũnda. Tondũ obviously kũrĩa mũgũnda nĩ ngũkwĩra ũkwenjera gũkũ tũri. Ndĩkĩ. Rĩu thĩna dada no maroiga ũria. Thigĩrĩria. Athuri matarĩ maroke. Haya, Loisi ũria. Hudson ũria. Regina Lioness uliza. Eunice Wacera uliza. Ali Ngogi uria. Hudson kamoga korwo ndarĩ hetũkana. By the way nĩ ũrĩ tũtũria hĩ. Kĩ? We nĩ ũramenya we. Ndĩ nacio. Ti mũgũnda. Nĩ ũrĩ. Kĩ? Brother nĩ ndĩ. Ndĩrakiuga ti mũgũnda. Sister nĩ ndĩ. Ndĩrakiuga ti mũgũnda. Aciari nĩ ndĩ. Manda kũmenya kana ndĩ nakĩ? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩ we ndũranyita. Ũria. Ici nĩ taito nĩguo. Tũkwendagia kĩ mũgũnda wanyu. Na tũiga nĩ cia cigana? 4. Tũiga mũgũnda wĩ ha? Kilomita 2.5 kuma Super Highway. Mita 800 kuma barabara ya Kĩganjo Road. Na tũiga nĩ 50 by 100. Red soil. Na nĩkĩo kũrakora indo ihana green. Ona yo kĩhana green nĩ ũrĩ. Ndiũĩ. Nĩo mekuga. Ũhana green ona nĩ ũrĩ. Ndiũĩ. Nĩo mekũtwĩra. Kana andũ mareciria hihi nĩ kĩrĩa nĩ niĩ. Ona matirĩ maigua gĩkĩrĩ nyaga. Kana mareciria nĩ niĩ. Hatarĩ ora mahĩngĩca. Kana nĩ niĩ. Amba uge we nĩ kĩ? Na Kenya kana nĩ tũiganaine nĩgetha ndĩmoria kĩũria kĩna kũrĩa kĩ. Kana mareciria nĩ niĩ. We kĩ? Mũrona atĩa nĩ niĩ. No akorwo. Nderwo huyu ni rangi ya pesa. Ngai atĩrĩ we na mũgũnda nĩ mũhanaine. Maguta. Cheki ya rangi wake. Ona ndĩroria atĩrĩ mwĩna mane mũgũnda mũgũkĩte kwendia kana nĩ kĩũria kĩu. Maheni nĩ ũroria. Mũrie. Nĩ Judy. Wa mwĩta ũ? Gĩtũkũ tũrore nũ ũcio. Nĩ rĩrĩ. Nĩ Phyllis. Nĩkĩ ya Phyllis ya Jane ya John. Mũreka thĩ gũkũ Phyllis. Samuel. David. Freda ruta Hudson in a sweetheart. Rĩu wagĩra ke sweetheart. Hema mwĩtagwo sweetheart. Wagĩra ki. Kĩũria kĩu tũkĩrenda atumia macokie. Maigũĩ nĩ ũrĩ. Kauria kĩũria kĩu wega. Atĩ kwanyu nĩ kũtambĩri hau. Kũrĩa njikaraga, kũrĩa njiarĩirwo. Kũrĩa ciarĩirwo. Kirinyaga. Kirinyaga county. Gĩcũgũ constituency. Na rĩu rĩ, waima Kirinyaga wathire kũ? Ndokire Nairobi gũcaria. Wĩna wĩ mũnini. No ndĩ mũnini. Ndambire ngĩthiĩ thukuru. Na wagĩthoma na warĩkia. Wathiĩ kũ? Ndokire Nairobi. Alafu woka Nairobi. Rĩu atĩ rĩu nĩ kĩũria ndĩrakĩra kũ? Ndambia gũkinyĩra Njeria. Rĩu woka Nairobi nĩ wakwamũkĩrire. Andũ tũgĩtukana na andũ arata tũkĩruta wĩra na no gũtũrutaga. Alafu wambia kũruta wĩra rĩ, maica macokire magĩthiĩ atĩa tondũ nĩ wamenya ndũngĩkĩruta wĩra o ũguo nĩ ũgũcoka ningĩ ũgĩe na kĩrĩa.
Nona gacira karia ndorete. Nguo ndakona muno. Wambui wa njehia ni urona tari guo. Ndĩrona mũndũ ũrĩa ũkĩte. Wambui wa njehia ni urona tari guo. Ukirora wega. Nĩaratũrora. Ni urona ni urona tari guo. Ndĩ fan wa Wambui. We fan wa Wambui. Very good. Ni urona tari guo. Ha huyu. Wambui wa njehia. Oh wow. Ni urona tari guo. Ati that is your wife, Grace Jerry. Wow. Ati Mrs. Baruthi. Ndareo mũndũ. Tagorai Baruthi tigai maũndũ. Tũkire kwendia Baruthi by the way, kiuria kĩu ndiroria. Ndigũria rĩngĩ. No nĩ ũrĩ? Nĩ maiganĩra. No nĩ ũrĩ? Mũndũ. By the way, nĩ ũrĩ mũndũ tũthiĩ Frank. Mũndũ hana atĩa mũndũ? Mũthuri kaĩ nĩ kĩ? Mũthuri ndirĩ. Serious? Ndirĩ mũthuri. Na nĩ njũĩ ndũngĩtũhenia. No. Ndingiuga kũrĩa. Kagũthiaga atĩa? Mĩbango ya Ngai. Hudson Kamau kagũthiaga atĩa? Na nĩkĩ? Kwaga? Mĩbango. Aca. Nĩ kĩũria kĩritũ. Ndĩgĩcokie. Akorwo nĩ kwaga Ngai, tũhũthie wĩra. Ina tũhũthie wĩra tumeho. Ndĩkuga nĩ kuona, ndĩkuga nĩ kwaga. Ni the right person atarĩ oka. Ai. Nona andũ othe hunjagĩria haha makome the right. Aca, wakinya rĩ mĩciĩ rĩ, nĩ tofauti. Aca, gũtirĩ mũciĩ wĩyakaga. Gũtirĩ mũciĩ wĩyakaga. Nĩ Ngai wakaga mĩciĩ. Okay, aca, ona andũ riski o rĩmwe. Ona andũ. Okay, ndĩngĩona mũndũ. Theria ũhoro ũcio. Atĩ mũndũ ona Baruthi nĩ anyonete. The single. Mũndũ ona Baruthi nĩ ta anyonete. The single searching. Nĩ mũraigua ũhoro ũcio? Mũndũ ona Baruthi nĩ amuonete. Ũguo nĩ kuga atĩ ana gĩkũyũ kĩega. Nimekuga wewe ni Mrs. Baruthi. Ati no statement hiyo. Asa statement hiyo ni kuga atĩrĩrĩ, Baruthi ni mũrata wakwa. A very good friend of mine. Ni anjũĩ mũno koguo na wamuona. Baruthi anajitetea chini ya maji. Wana Baruthi rĩ. Sasa nikuulize, naweza jitetea live? Mimi nakaa kujitetea live. Si ningejitetea kama si yuko live. Wana Baruthi wa mũria mũhiki wetagwo atĩa, mũhiki ahana atĩa, mũhiki ũngĩ. Baruthi ndito nĩoĩ tondũ nĩ mũrata wakwa for long. We've been friends for 7 years. 7 years. 7 good years. 7 good years. Yes. Ona ndiye kiria. Tũndũgũra Baruthi. Ngara no horo ũcio. Tũcoke biacara-inĩ. Tũgũkĩte haha nĩkĩ? Tũtigũkĩte kũria kĩũria kĩu. No harĩa ndona njũria tondũ kũrĩa andũ me haha ngoro ciao cina metio. Maretha kĩhurũko ta ũrĩa nyoni ĩthiaga komba mũtĩ-inĩ kahurũka nĩ mĩnoga. Nĩ ũrenda kũhurũka we onogete. Nĩ mũgũnda tũrendia. Ona ndĩngĩthũra kũhurũka. Ndũngĩthũra kũhurũka? Ndũngĩthũra kũhurũka. Angĩkorwo we ndũngĩthũra kũhurũka rĩ, ndũkĩgũra Baruthi haha mũhurũke. Twĩna ũkĩhurũke Baruthi-inĩ iria cirarĩ ciaku. By the way, hakĩrĩ mũndũ ũngĩgũra haha acoke akĩoha akĩoho. Natea wanda. Akĩwendagia ũcoke ũke wĩikare ho. Haha. So nice. Acira kĩndũ tigĩre. Anyway, tũkire haha Rũirũ Mũrera. Ti Mũrera, niĩ ndagũrũkirio nĩ Mũrera. Ndika nĩ ũndũ wa gũikara Mũrera matukũ maingĩ na hirabu. Tũgĩaka. Rũirũ Mũgũtha. Mũgũtha ĩha. Ũka na super highway ũikũrũkĩte kinya haha Nibs College ĩno ĩ haha Rũirũ. Nona wahĩtũka Nibs hau kana Spa Mall. Hau njĩra ya kũingĩra na Kĩganjo. Barabara ĩyo nĩ ya rami. Andũ mamĩtaga 14. Kuma hau gũka haha rĩ nĩ 2.5 kilometers. Wanyita? Kuma haha barabara ya Kĩganjo na nĩ ya rami gũka haha tũrĩ rĩ nĩ 800 meters. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 nĩ ciea 4 tũrendia 4.3 million. Ũyũ na kazini ĩyo yake moima nake haha nĩo marendia nĩ wao. Kazini yake nĩ etwamba kũguthũka handũ ndatigirwo ũyũ ũtarĩ na mũndũ. Twagĩtigwo tũrĩ andũ erĩ nona ndari na mũndũ na mũndũ twatigwo tũrĩ erĩ. Ũguo nĩ wega ũkĩũria kĩũria kĩu rĩ. Ndanatigwo wiki haha. Ndanatigwo wiki. Na nĩ arata for 7 years. Na nĩ arata for 7k. No mathiaga makanyua kahũa, makanyua tũmaĩ, mũndũ akainũka. Ũndũ ũcio. Katheria ũhoro ũcio kana njage gwa kũinũka. No tũmaĩ na kahũa. Gatuvia. Aya, rĩu rĩ. So, gũkĩrĩ na mbembe gũkũ, tarĩu no gũkũra irakũra, kwĩna mbembe. Ũguo na rĩrĩ no twarĩkania irigũ rĩrĩa rĩ. Nona irigũ rĩrĩa.
Ndwe kwanyu Kirinyaga nĩ kwa marigu maingĩ no rĩrĩ andũ ndũkuma ũguo kũringana nawe nĩ ikũrũ rĩrĩ na nĩ rĩaku rĩrĩ nĩ rĩaku nĩ irigĩire rĩrĩ nĩ rĩaku gũtĩ mũndũ angĩ rĩrĩ nĩ rĩaku mũndũ angĩgũra haha ige irigũ rĩrĩa nĩ rĩake aca ona wendia mũgũnda rĩ wenda mĩtĩ nĩ ngũkũhe kana no rĩgwe aca Tebu. Oi, nyita microphone iyo. Ketamba turore riri. Karomithia hau uguo. He, riri no rigwe. Ine kindira. Ine ke itarathi. Oh. Kai muguria kia gike mwambia kunjoha ndigakinya hari iriguri. Riri no rigwe. Riri, aca. Itigegwa. Very strong. Very good ni ikuru we. Rĩu ndĩte gũthiĩ kwĩrua na ihenya. Rĩrĩa kwĩrua? Nĩ wiki igĩrĩ ni. Rĩrĩa kwĩruha? Nĩ rĩa meru. We nyina wa Kĩige? Rĩa meru ta morie. Nyina wa Kĩige rĩ, tau nĩ arerorera nĩ njũĩ nĩ eroragĩra rĩ. Nyina wa Kĩige nĩ wamenya nũwe? Andũ ngĩmenya. Rĩrĩa nĩ ngũigua. Rarĩ mbuku na ndirenderio. Rĩrĩ nĩ rĩaku. Gũtanagũrũ. Nĩ gũkua mboco. Nĩ ũrĩaga mũcere wa mboco? Mũcere wa mboco? Ĩni. Ici tũtigũkũrwo thaa ici. Nyina wa Kĩige nĩ egũka na gakonia gũkũ. Nĩ oke. Nĩ mũtumia? No oi. Yo we. No oi. Akwa nĩ mũtumia waku nĩ oke. Oke na kĩbanga. Na gakonia. Na ndio no twĩke show hamwe by the way. Na no yagire mũno. Kate tũngĩka. Nĩ kĩndũ tarĩ tweciria mĩaka mũgwanja. Maũndũ ma mĩaka mũgwanja twĩ. No nĩkĩ tũreka mĩaka mũgwanja twĩna ũrimũ tondũ rĩrĩ mĩaka mũgwanja itakĩrĩ. Imagine. Arabu. Kana ũrĩa mũndũ angakuagĩrwo hakiri-inĩ kĩrĩa nĩ mawĩra na ndirĩ mbia. Wĩra ũgatũma wage gũkena. Nĩ ũkũgĩa mũtwe. Okay, ndarĩ o mũkenu. Nĩ na kĩrĩa kĩangenia. Nĩ ũkũgĩa mũtwe. Kĩrĩa ũgenirie. Nĩ tofauti. Ati kĩrĩa ũgenirie. Ndingĩmenya wega. Gatũmonie cukuru wĩ haha. Hena cukuru yetwo Bristol. Nĩ mũthia wĩona nĩ weria. Ũguo we ũragũra haha ũka wake. Nona ũka wake. Ndĩrona hena mũndũ wĩ haha opposite. Ũguo andũ gũkũ nĩ makĩte. We ũraga gwaka nĩkĩ? Ona tũngĩkĩria nyamũ ĩno rĩrĩ. Ici mĩingĩ mũno baby. Handũ tũreyona. Yes. Tũrakĩmuona inyuĩ twakĩambia kũmuona tũtikũmuonaga. Yes. Rĩu rĩ, tũigane 50 by 100 hena cia inya peke yake. Just 4 plots haha tũrĩ. 50 by 100 no ũrĩa gũkũrĩte indo gũkũ tĩri-inĩ red soil. No ũkĩũrĩme na no rĩu haha he bata mũndũ gũka kũrĩma kweli. Gũka gwaka. Nĩyo no ũyũ ahandĩte tondũ agũrĩte mũgũnda ũyũ wĩ mũnene, ũguo ndarĩ na ihenya na hona nĩ akĩte na haha. So ndahonaga bata wa gwĩka atĩa? Kwaga kũrĩma. Na nona irigũ rĩrĩ angĩagire kũrĩma ingĩaruta irigũ rĩa kĩrĩa kũ? Nĩ ũru. Ũguo nĩ kuga ũru. Ũngĩagire kũhanda irigũ rĩrĩ ingĩaruta irigũ kũ? Nĩ wenda mbaũ? Mbaũ? Andũ ũraka ngũhe mĩtĩ. Watũre mbaũ. Kĩ ũranjikia magerio-inĩ? Free. Nĩkĩ ũranjikia magerio-inĩ? Wakorwo nĩ ũrenda. Erorai mwĩroreri-inĩ. Ũke mĩtĩ. Nĩ mũtiramĩona mĩtĩ gũkũ? For free watũre mbaũ. Ũkũhe free? Free. No nĩ ũkũrĩha mũndũ wa gwatũra. He mũgũnda wa gwaka. Nĩgetha njoe mĩtĩ. Endia cia inya. Twarĩrĩrie kĩrĩa gĩa kona-inĩ. Ngorengere mbei. Ngorengere half. Anyway, so thank you so much. He mũndũ agwĩta. Okay. Arauga kĩ? Nĩ mũyũ nĩ rĩrĩ nĩ kairĩtu ga Virginia Kamatho. Virginia wa Ngari. Etagwo mũyũ. Rĩu rĩ ate kunapendeza sana, kuna kapoa. Farodhi mnakaa poa na hiyo green and tunakaa poa. Kwa hivyo tunaweza kaa poa. Si ndio? Ũkũinũka kwe. Nĩ mũtiramenya kana nĩ wa Jesus family here. Kana njogona na wakavinyi. Kana Terence. Terence. Na bibi yake etagwo Milichembi. Kana pika na Reg. Mena etagwo atia. Pika na Reg. Ithe tibio hikĩtio nĩ Kĩgore wa nyina Mwangi. Etagwo atia. Ũrĩa mũthuri wake arĩ mũjeshi. Wewe ũboraga andũ angĩ handũ. Ũrĩa mũthuri wake arĩ mũjeshi. Ũramamenya. Aya mbarĩ ũrĩa ya ndĩrĩ kuona harĩa mũrĩmo. Hetũka ha mũjeshi. Hau kĩanda rĩ mũthuri ũrĩmaga ng'ombe. Mũthuri ũigĩte ng'ombe nyingĩ mũno rĩ. Kandeo. Ĩni. Kũu nĩkuo kwao. Ĩni. Nĩ ũrichionire? Onire ng'ombe kana mũndũ?
etagwo Kimu eni Kimu ucio akiri wa mucio ucio ni bari uramenya yes anga ni umenyanagia riu hena family ingi irokire ica ikuhi toki let's blessed family here kwina angi metagwo yade wa Jesus family rutu itogwetwo atia praise Jesus itogwetwo atia itogwetwo riri wa Mugunda family here aha Baruthi maguta marigo riri katoliki horo uyu nitwamukenia nitwamukenia kigure Mugunda uyu ni Baruthi inya super highway ri haha 2.5 kilometers kuma super highway haha Nibs kuingirira hau uhetoke Spamor uhetoke Nibs we you ingire Kiganja road ni bara ya rami kuma hau rami ni ya Kiganja guka haithiti mita 800 na kuma super highway ni 2.5 kilometers 50 by 100 red soil Mugunda mwega kindu kiega piu ha no ukiurime wa giko ningi we tiga ikunyingata ndithiete ndi haha mimi niko hapa tu kanyone asa ugo ni kuga uru maranyingata ati tondu riu ni heanire namba yakwa ni mekunjitia yaku ni magere gaka ka waru Grace Njari Baruthi family ya ukuinuka ku si Kenya Ready na wako inuka sadam by the way nduri mundu so we na wako ndina ningo inuka nywe he mundu ori atiri is it cash or installment just asking for mkulima mdogo milioni kuria offline kiu ni ukuria offline kitu tigukwirira haha no tungi recommend mundu arihe cash tuohorane taito ci haha ito ni ready to transfer cie tayari no transfer tugwika ugwo ikono urute cash ni wega makiria nigetha turi tuohorane uhoro ucio by the ni ironekana na riu ironekana iriri ni reflection ni ndirona kuhireria na ironekana i opposite ni njega ni maramiona riu wariha cash no transfer tugu na ni kindu thuthuritie aya ni aratakwa ni andu njui na ni kindu githaka marakije Baruthi urathie kwenderia andu aria angi plots citu ndwendagia ni inya tu 4.3 million 50 by 100 red soil na no haha wi Thika road na wakinya na kia kureheire ciothe nginya ile itarendio cia nginya ile itarendio nginya ile cirendio ciothe ci haha mutation aiko wi hau na ni ukwenda gutumira mutation ucagure kirio kwenda no gutumira to ni kia number 5 number 6 number 7 number 8 ni kiendia twendie na number 9 ugu ni cia inya peke yake sawa sawa ukuhura namba eno 0798 008 008 0798 008 008 iyo ni namba yakwa ugekoni ukwenda na niguo ni cia cigana inya ugu akuhura tene ukuhura ngwire ni cithirire so ikamituke ni handu hega muno mundu wothe ui ku invest ona uke wake cukuru teo taguo mundu ngigura ciothe inya akena ni ikiriganetie uke wake cukuru Maithe nura mera cia icio iciriganitie uguo uguo turiganitie nake turiganitie uguo turiganitie Baruthi family wa Marigo ni wa Mugunda here mboco na wa meloni na mianga so thank you so much mugia na mahinda mega ni ndamutumira tugane 4.3 million na ni handu hega ni handu by the way no ngenda utume mundu okione aish taragibatara gutuma mundu no guo ndagutariria no guo kona no ngikoro we nake ungituma for Blackstone school for Blackstone school ugoka nginya gate ni yayo wone mugunda na manianite direction wega muno uguo ikona wone mundu ungituma mwiri okione uguo twamwira niguo kindu kiega 0798 008 008 ndio ima haha ri ndathie rwai ndihomokite tuma na Pastor Garuia ndoka haha ndoima ha ndathie rwai tondu gwi couple ndakagira blind na ndathie kurora kuria makinyitie ndatigire magikira gate na makihura ki ndathie kurora na kwenda tumathire tuigana na mabundi thie tureka ni tugucota tumathire tu kanyumaria nyinukire nyina wa Kige no ri nyina wa Kige ni junior sport na ugucokia ciuria nyingi kwi nyina wa Kige ri ndio ngibanga ona ndoimagara ri na ngimuhe example na nguku ungirora kiria nguku iriaga nyina wa Kige ndungikaria itumbi agiriaga ki asa agiria ng'ombe tu ni amenyeria yakwa ni njui ni kurehe haro
we ciũria icio ũthiĩ ũcibangĩte wega So no ũmwĩre ndairigũ ona mũtikanjĩre irigũ na mĩanga rĩ ona ndũkahũrĩre thimũ we aragũra buroti nĩwe kaba ngwĩrema mandingiuma kũu guothe njũke ngwĩrĩre buroti coka ũnjĩre irigũ rĩ nĩ rĩaku anyina akige uge wakĩrwo ona kaba tũgũtigĩre kĩndũ gĩothe gĩkũrũ gũkũ mbembe to ti ngũrũ rĩ we ũkũgũra weterere ikũre no mĩanga no mbembe ona ciakwa nĩ yokagĩra meroni ĩno no ndĩmĩirigĩre nĩngũmĩciria no ndĩmĩirigĩre yambe ĩkũre njoke njĩke atĩa ndĩmĩgĩre ĩyo namba ya thimũ 0798008008 hũrĩra ndĩrona kũrĩ andũ marageria kũhũra tũkwaria na inyuĩ ũngĩenda gũtũma mũndũ haha tũgũka nake wone akorwo ũrenda gwaka kamũciĩ gaku oh my god this is the place the place to be ambe mahure morio horo wa mugunda marĩkia kũgũra mĩgũnda rĩ wĩke search rĩ nĩtũgũgũtũmĩra marĩkia kũgũra mũgũnda rĩ ona mũndũ matigũre akĩmahe horo na gũtakĩrĩ ũndũ ingiuga ũngĩ ĩni mwarĩkia kũgũra mũgũnda rĩ mũtigũre ũyũ atakĩrĩ mũndũ no nĩ free atĩkĩ tũtingiuga nĩ ũragũrwo tondũ wa rĩrĩ ndwĩ rĩu ũtaumwo no agũthe mĩaka 10 atarĩ athi kũracia kwanyu rĩu ũkũmwĩra atĩ kũu nĩ kũgũra kana nĩ ta kũhe waheirwo arĩ haga kahora tuge atĩrĩrĩ wĩgĩe na mahinda mega nĩ twakwĩrĩra kĩndũ ũyũ no ũgũre na installment ũyũ ti mũgũnda ũyũ no mũgũnda nĩ cash no kũngĩkinya nĩ wenda kwaria na ithuĩ nĩ ũndũ wa hihi wĩ mũrĩmi installment no arĩheo installment no arĩheo installment ndĩromenya nĩwe no kanjitagĩra nini nĩ mũkwaria na niĩ mũkĩenda kũgũra ũyũ na installment nĩkĩ aratakwo mũndũ mũtithie mũkĩhũra mathimũ ũguo kĩũria kĩrĩa ũrire nĩkĩo we ũhĩngĩcire andũ maradua magũre maya makwa rĩ matirĩ andũ nĩkĩo marahũra mũno ndithie ngĩrenga harĩa ngorire matarĩ nani ndirĩ mama kamaigua searching arabu rĩ na nĩwega ndĩmũthaithie andũ a Ngai nĩwona mũgũnda nĩ ngũmũtũmĩra taito mwĩke search ona ũyũ ĩtia itaito mwĩke search kũci nĩ kũũru mũno weke search ũyũ weke search ũguo mũgũnda ũtarĩ na broker ona mũndũ ũyũ ndarĩ broker no nĩ wega broker ĩ hau no ona tarĩu ithuĩ ndimwĩtĩkĩtie mana nĩtũwaine na inyuĩ na ndĩreka mũgũnda ũyũ search ona wĩ kwenda ũyũ wĩke search niĩ hakwa nĩ ndĩka search yakwa rĩ makagera harĩ we macachire haha ũguo nĩ ũrĩ kũnengera taito meke search masachi nani wandehera mũndũ rĩ ndĩtũme search bas ũhoro ũcio kĩrĩ mwega Baruthi kũu nĩkũ ploti ĩyo na nĩ mbia cigana toiga nĩ Rũirũ haha Kimbo wĩingĩrĩra hau gũkũ wĩtagwo Rũirũ Mũgũtha waingĩrĩra harĩa Kimbo harĩa Henibs rĩ kana Spar Mall rĩ ũke nĩ kilomita 2.5 kuma hau na nĩ 4.3 million nĩ 50 by 100 nĩ mũgũnda prime nĩ red soil nĩkĩo ũrona gũkũ kũhana green haha thutha hena cukuru reke atĩ 4.3 million 50 by 100 red soil handũ ũngĩaka mũciĩ waku handũ ũngĩaka cukuru handũ ũngĩaka kĩganda handũ ũngĩaka nyũmba ya gũkomborithia na haha thutha hena thukuru ĩretwo Brexton School. Thank you so much. Hũra namba ĩno 0798 008 008 0798 008 nĩ ũraria na niĩ no aya nĩ wene tuma na mũthuri ũngĩ haha moima nake nĩ wene no nĩ cousin yake nĩ wega confirm ũyũ ndarĩ mũndũ ũcio ma cousin yake ndũkahĩngĩcanie hau ũgĩe na mahinda mega tũcemanie oro rĩu kũrĩa Rũai kũndũ wetagwo Kamuru sawa sawa asanteni sana thank you mũno Jeremy Kamau cege thengio kwa preparation nĩkuo ndathiĩ anatũthiĩ tũkũmahĩngĩca mũno twakinya kwa Baruthi nĩ tũkũmũhĩnga Regina Lioness thank you mũno makĩria Sweetheart thank you Connie Blessings thank you Karen Chege asante Sweetheart thank you Suzy Mary thank you Sweetheart nĩ ũrahũrithia mũno ndikanetwo rĩu gũcenjia andũ maigua ndagweta Sweetheart magĩcia Sweetheart wakwa reke rikare ũguo nĩ rĩega tũhĩnge andũ ndagacenjie nĩ ũndũ wa andũ okay Jacqueline Kemori nĩ twakwĩra bei na umwe wa Njirũ kĩndũ nderirĩria no irigũ rĩu nĩ nĩ maingĩ okay thank you so much mũgĩe na mahinda mega I love you so much and bye all right